Nitwacokia ngatho cia mwanya ni ndu ogwo thiete na mbere na guikara mitambo-ini ya Gikuyu TV. Riri ni kereka ritu ria keri niguo tuthie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro. Otogwo WAHU wa KAMAU aikorwo akiuga ni mariri ni ikereka ria keri niguo tukomenyithie mohoro maria tukuhaririria hwaini uyu wa umuthi. Tuthie na mbere ati aikari a county ya Naikuru ni morite thirikari ikorwo igitacokeria makinya mahio ma kiwatho atongoria aria mari na itanya ria gutabania uteti wa kugayukania na gucungereria ngui kuri muingi. Aikari ame kwaragia hindi ya mucemanio wa kuhunjia thayo mwena ucio kuria riu moritie a Kenya kunyita mbaru ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na mutongoria wa NASA Raila Odinga ari taimo ya njira ya urumwe bururi-ini. Yale ambayo Kimani Ngunjiri anafanya sio yale sisi tulimtuma kwa bunge akajadili kwa sababu yetu. Tunaona anafanya mambo yake kivyake. Yeye ile siasa ameanza ni siasa ya kakakaka ambayo amekuwa akifanya maandamano against the president ambayo hatukumtuma sisi na kusema kwamba president hafanyi maendeleo. Na kama Kimani Ngunjiri ameshindwa kufanya kazi na president wetu ambaye tulimchagua, afanye resignation, aitisha uchaguzi, turudi kwa uchaguzi ili kwamba tujue tutachagua yule mtu ambaye watafanya kazi pamoja na kiongozi wetu wa taifa. Hitaji president apatiwe wakati wake wa kufanya maendeleo kwa sababu wakati wa siasa utakuja 2022 na wacha watu wapumzike, tufanye kazi, wacha watu waone maendeleo. Maafitha a borithi kuma mwena wa Kayole ni manyitanire na aikari gukungwira mwaka mweru kwona matiari na kamweke ga gwika uguo hindi ya mambura ma thiguku amu hindi iyo maafitha a borithi mari wira-ini wao wa kugacirithia ugitiri mwena ucio. Ukiri uguo muingi ni uritio kunyitanagira na borithi na njira ya kumamenyithagia ciiko ciothe cia uhaguku wa ugitiri niguo kumahotithia kuhurana na ciiko cia umaramari. Together they have been assisting us in achieving our objective in crime, fighting crime and preventing crime within the CBD. So this is the time that we are interacting with our families together with the people that we serve. Tumekuwa na amani, hata ukiwa na kitu yako unabeba vizuri na hakuna mtu anakunyang'anya. Hiyo ni kusema uhusiano baina ya askari na wananchi imekuwa ya maana na inakuja ikiwasaidia. Na tukirora ripoti ingiri haha ni ati gikundi kimwe kiria kiaruire wiyathi kuma mwena wa Maragwa county ni ya Murang'a ni matugiritie ngeithi gatagati ga president Uhuru Kenyatta hamwe na mutongoria wa NASA Raila Odinga. Otoria mwandiki witu wa mohoro Michael Njoroge ari thiini wa county ino ya Murang'a ni ati mwa atongoria ya kana gikundi giki kia athuri ni morite mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kugĩa na gĩikaro nao nĩguo makorwo makiaraniria. Gikundi kimwe kia aria marũĩrĩire wiyathi aria mabatithĩtio na rĩtwa rĩngĩ komerera kuma mwena wa Maragwa ni marutĩte mũhwa wao makiuga atĩ bũrũri ũyũ wĩna thayũ thutha wa ngeithi cia mũtongoria wa bũrũri na Raila. Mbere njokerie Kenya Uhuru ngatho na mũndũ ũgwĩtwo Raila ni ũndũ nĩ maroigire nĩ manyitana macokie thayũ. Thutha wao kwĩhotha mĩrĩ yao moko-inĩ ma comba ũyũ na kũrara heho-inĩ nĩ moigĩte atĩ nĩ matiganĩirio na atongoria arĩa marĩ ho nĩ kunda ngũtũme mbarĩ ya ngundi njirũ arĩa maheo kura mathamaga icagi-inĩ na gũikara Nyairobi ya rũgongo. Ithuĩ twarũĩire wĩyathi twĩnathana bũrũri witũ na tũtirĩ na bata na mbeca na tũtirĩ na bata na ũndũ ũngĩ na tũtikwenda nene ciana citũ nĩ ciathane nacio itwĩtĩkĩrie tumatare tutanakua. Rĩu komerera aya nĩ makoretwo makĩũria mũtongoria wa bũrũri kunanĩra njũng'wa na atongoria a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ arĩa makoretwo makĩonania mathũngũ na kũregana na wathani wake. Kuoguo ithuĩ tarui a mbara thirikari atwĩ nayo nĩtũmĩtĩĩte mũno. Nĩ kũrĩ maandamano mekagwo na maũndũ mangĩ magekwo na ithuĩ tũtũrĩte thirikari twĩtĩkĩrĩtie gũcemania no tũtirĩ twaruta bunjo na tũgacambia thirikari. Kuoguo ithuĩ tũkũria Mũhuru wa Kenyatta amenye ithuĩ arũi a mbara nĩ ithuĩ twarũire mbara hamwe na ithe na no twende we mwene akinya ikinya rĩrĩa ithe akinyĩte tondũ ithe atwĩtaga tukaria agatũria mũkwenda gwĩka atĩ tondũ nĩ mwarũire wĩyathi tukamwĩra tukamũhe agenda citũ nake ageta kabineti yake tukaranĩria bũrũri ũkagĩra. No nĩ tũkwenda Uhuru tunanĩre njũng'wa nake thi tũmũhe ithe wa mau
Tuna muthuri uyu twi gwake gwitwa Weru na athuri aria angi thiini wa Gikuyu na Embu na Meru ni ta shujaa KIIKO wa KIBE gutire handu itathiite na ngaria na athuri aria meku ama na makanjira Uhuru agitikira ni gukumo Gikuyu na Embu na Meru muthuri Githii na mbere na kuriunga Murang'a Gikuyu TV nie njitagwo Michael Njoroge. Tukirekereria twina riboti ya mwanya WAHU wa KAMAU egie igongona ria gutinia ciende kana ngurario. Igongona riri rikoragwo rigitabanio ni ruriri rwa Gikuyu niguo ukorwo kana mundu akimenya ni mutumia uria akorwo akihikia ni wake na tu wa mundu ungi. Na igongona riu kana gicunje giki kia tabarĩra ĩno nikio gĩkĩa nĩ matacokia mageragĩrwo nĩ mũndũrũme wothe nĩguo kwĩgwatĩra mũtumia atuĩke wake kaimana Gĩkũyũ kũrĩa no mũhaka agurarie nĩkuo gũtinia ciande kũrĩa mbũri cikoragwo cigĩthĩnjwo Gĩkũyũ. Ngurario ndiho harĩa eragwo ha mũthia mũno rĩa mũirĩtu arahikio kĩũndũire witũ na ũndũire witũ twarithagio kahora ũtanategeretio thia kahora na ũkĩrĩkinya rĩu rĩa mũico rĩrĩa gũtuĩkaga nĩ kwagurario. Kũgurario nĩ kuuga atĩa kũrengera ũcio ũrahikio mũirĩtu ũcio ũrahikio kĩande nĩ ũrengagĩrwo ndarengagĩra mũthuri na mũthuri ndarengagĩrwo nĩ mũirĩtu ũrengagĩrwo kĩande na nĩ kuuga atĩa nĩ kũgũtha mũhũri atĩ gũtirĩ nganja maũndũ matatũ nĩ mekĩka mũirĩtu ũcio kĩũndũire witũ nĩ atuĩka wa mwanake ũcio amũrengera kĩande. Wa kerĩ nĩ twarũmĩrĩra aciari aitũ Gĩkũyũ na Mũmbi arĩa tene ũrĩa mekaga ũrĩa twakorereire. Na wa gatatũ nĩ twagitĩra ciana iria igũciarwo mũciĩ ũcio wa andũ acio erĩ mahikania. Gĩtũmi nĩ ũndũ tũtigĩtĩkĩra atĩ tondũ nĩ mararumana na mũrũme hau mũtumia ahuie ciana ore nacio arĩkĩtie kũrengerwo kĩande. Gũtirĩ hĩndĩ athuri a Gĩkũyũ mangĩtĩkĩra mũtumia ũcio atiganio mũthuri ũcio atiganio na ciana ciothe. Arĩkia kũrengerwo kĩande ciana ituĩkaga cia mũthuri ũcio na nĩ cia mũciĩ ũcio. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio nĩ mũthuri wa Ũgĩkũyũ kũrĩa rĩambagĩrĩria bamĩrĩ ya mũhikania ĩkĩgũthithia nyĩmbo marĩ o ngĩti-inĩ makĩhoya rutha kũrĩ gĩkundi gĩa kerĩ kĩa mũhikio nĩguo kũingĩra mũciĩ. Nĩ igongona rĩkĩkagĩra mũciĩ kwa mũtumia gwa kahinda gaka tũgĩcera itũra-inĩ rĩa Red Hill Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mũciĩ-inĩ kwa John Njeri Njuguna ũrĩa thikũ ĩmwe hetũku mekĩte ũhiki wa Ũgĩkũyũ na mwendwa wake kuma bũrũri-inĩ wa South Africa no Njeri agatigara gũtinĩrio ciande. Hakoragwo harĩ kahinda karitũ mũthuri gũkũrana mũtumia wake gatagatĩ ka airĩtu aingĩ na wona ahĩtia agakorwo arĩ wa kũruta mbũri. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio nĩ Gĩkuruma wa Nyambura ũrĩa nĩ mwarimũ wa Ũgĩkũyũ na ũrĩa ũratarĩria ũrĩa igongona rĩrĩ rĩkoragwo rĩgĩtwarithio na mbere gũkũ ndũrũme ithatũ cigĩthĩnjwo hamwe na indo citiganĩte iria cihũthĩkaga rĩrĩa mũirĩtu ekũgurarĩrio. Ndũrũme ya mbere tondũ ikoragwo nĩ ndũrũme ndime atĩ na ti ng'ondu. Ndũrũme ya mbere ikoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũcio ũraguraria mũthuri ũcio ũragũra mũirĩtu wake na mũirĩtu na njĩra ũragũra mũka na njĩra ya kũguraria nĩ agurarĩria kana nĩ atheca kana nĩ ahĩtũkia kana nĩ acokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtonga ũrĩa arehete mũciĩ ũcio. Mbũri ĩyo ya mbere ĩkoragwo ĩkiuga nĩ agurarĩria ũhiũ kana mahiũ marĩa mararehetwo mũciĩ ũcio.
nĩ harĩ yake ĩtagwo ya ndatho ĩyo wonire ĩretwo ya ndatho na ĩkoragwo ĩkiuga rĩu nĩ hagurara hau rĩu nĩho kũgurara biũ tondũ ona nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma guoko kũrĩa kũrengagwo kĩande mũirĩtu agatuĩka rĩu nĩarengagwo kĩande na nĩ ikoragwo ya bata mũno tondũ ĩyo nĩyo rĩu ĩkĩgũthaga mũhũri kana ĩkĩraga ciũ tũuga na Gĩthũngũ atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka. Nĩ harĩ na thenge ĩkoragwo ĩho ĩtagwo ngoima ya kĩrige. Ngoima ĩno ya kĩrige nĩ kuuga kũhĩhia andũ aitũ tamahĩhagia othe. Ngoima ĩno ĩ maũndũ merĩ kana matatũ ĩkithagia. Wa mbere nĩ ĩkoragwo nĩ yaherera athuri aya makorwo magĩtwarithia igongona rĩu. Mwena ũyũ harĩ na athuri erĩ ũmwe arĩ ithe wa mũirĩtu. Mwena ũyũ ũngĩ arĩ athuri erĩ a kwa mwanake ũrahikania makoragwo nĩ aira atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrekĩka. Nona gũkĩrĩ ũguo mũtumia he nyama iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo ta ũrĩa mũthuri ti Gĩkuruma aratarĩria. Mũtumia mũirĩtu nĩ aheagwo wa mbere matũ nĩ maya makĩrĩ ma mbũri matũ maheagwo mũtumia nĩgetha iguaga nĩgetha matũ nĩmo maiguaga na araheo nĩgetha aiguage. Mũtumia nĩ aheagwo higo tondũ ikoragwo njororo nacio na ũino thaka kuma mĩaka yothe mwana mũirĩtu nĩ aheagwo nĩ ũndũ wa ũguo tũiga tũtwana tondũ nĩ tuororo nĩ tũnyoroku na mũirĩtu akoragwo hana ũguo. Kũrĩ o angĩ magĩcaragia itũmi ingĩ no niĩ njũĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ũyũ nĩ aheagwo ĩngĩ ĩtagwo ikengeto tondũ ena airĩtu haha megũkĩrĩa hamwe rika rĩake rĩa ikengeto. Ikengeto nĩ mwena ũmwe wa magĩcaragia mũirĩtu kũrĩ o hĩndĩ agĩgĩtinĩrio gĩcunjĩ kĩa mara ikĩrio rĩu andũ mĩciĩ mĩingĩ yonaga gũkũheana kĩande na waheana higo na waheana matũ na wakĩheana ikengeto nĩ ũhete mũirĩtu indo ciake. O ta ũrĩa thĩinĩ wa mohiki gũkoragwo na mĩhĩtwa ona rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩa ngurario rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere no gũkoragwo na mĩhĩtwa ta ĩyo. Koguo nĩ mũthũngũ agĩũka akorire tũheanaga iria maheanaga kũu kwao. Nyama ĩyo nĩ ĩkoragwo na uge wa ũtiganĩte kana nĩ ĩrĩ uge wa mwanya atĩ mũndũ wothe arakinyĩrio kĩande. Ĩkoragwo ĩkiuga atĩrĩrĩ mũhũri nĩ wa gũthwo ũyũ nĩ mũkabu ũrĩ kuma rĩu. Nyama ĩno ĩtarĩ ĩraheo mũirĩtu ũyũ atararengirwo kĩande. Tũrĩa njugaga mũirĩtu ũyũ ti wa mũndũ ũyũ ona kahinda kau no hahiũke mũndũ mũrũme na mũhurie na thiĩ aracie na agurarie mũirĩtu athiĩ na ũngĩ. No rĩrĩa o ta ũrĩa wonaga marriage certificate ĩtarĩ ĩracainwo na mbete mũirĩtu agekĩrwo ti wake ti wa mũndũ ũcio. Rĩu koguo nyama ĩno yarĩkia kĩande kĩarĩkia kũrengwo na akĩrũma kanyama karĩa ũhoro nĩ wathira. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra ithe wa mũirĩtu gakorwo karĩ kahinda gake ga kũrathima aya erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩguo mũtũrĩre wao oro ũndũ ũmwe na njiaro ciao ũkorwo ũrĩ wa kwagĩrĩra. And we bless you to have many children to continue the procreation of the next generation. Ngĩgũtacũkĩria makinya matiganĩte megiĩ nguraro thĩinĩ wa itũra rĩa Red Hill Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ JOHNMO. WAHU nĩ wakĩonera igongona rĩa mwanya mũno makĩria na rĩtagwo gũtinia ciande. Na nĩ wakĩona mũirĩtu ũcio arakĩnyitĩrwo nyama nĩ mũndũrũme ũcio agagĩtinia maita matatũ. Ũguo nĩ kuonania nyama ĩyo ya kĩande ĩna joint ithatũ iria mũirĩtu ũyũ agakorwo agĩtinia nĩguo gũkorwo agĩtinia ciande. Wĩtagwo Gikuyu. Nĩguo no mwaka ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. No nginya ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo tondũ gwĩka mũgarũ no ũguo he maũndũ mangĩgũkora nĩ thĩna mũtheru. Koguo kaba ũgakĩrũmagĩrĩra Ũgĩkũyũ tondũ tũkĩrĩ Agĩkũyũ. Nĩguo. Na kumana na riboti ĩyo mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini thutha ũcio nĩ tũkũnyitanĩra na Ken Maina atũmenyithie nĩ marĩkũ atũthagathagĩire. Ndũkaigũcenjia mĩtambo.